Gĩthurano-inĩ kĩa amemba 131 a igoti rĩa ICC, obici-inĩ nene cia ngwatanĩro ya Ũrũmwe wa Mabũrũri mũciĩ-inĩ wa New York, wakiri Karim Khan acagũrĩtwo ta mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩrĩ thutha wa kũnyitwo mbaru nĩ mabũrũri 72. Khan arakoretwo arĩkia gĩbarũa kĩrĩa ahetwo nĩ mwandĩki mũnene wa UN Antonio Guterres kĩa gũthuthuria ngero cianatabanio nĩ gĩkundi kĩa ISIS. Khan aratonya obici-inĩ ĩno ĩrĩa yũmbĩte gĩcunjĩ kĩa igoti rĩa ICC rĩrĩa amemba aingĩ makoretwo makĩrĩagĩra kĩene na angĩ magĩthugunda gũtinia ũmemba wao tondũ maroiga atĩ rĩtikinyanĩirie matanya marĩo ma kĩambĩrĩria ma kũherithia arĩa manatabania ngero mabũrũri-inĩ matiganĩte. Karim Khan agĩire ngumo gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa atongoragia mbatuni ya mawakiri gũtetera mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC ona gũtuĩka cira ũyũ nĩ wacokire gũteanĩrio mwaka-inĩ wa 2016 gũkĩrĩkana atĩ aira nĩ mahahũrirwo makĩheo mahaki na angĩ makĩũragwo. Having received the highest number of votes and the absolute majority of the members of the Assembly of States Parties, Mr. Karim Khan of the United Kingdom has been elected prosecutor of the International Criminal Court for a period of 9 years starting from the 16th of June 2021. Khan nĩwe wa gatatũ kũnyitĩrĩra obici ĩno agĩtungata thutha wa Fatou Bensouda wa bũrũri wa Gambia na Moreno Ocampo wa Argentina. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.